daycare ya kawaida no gacagaca-inĩ ĩyo ngĩũria atĩrĩrĩ ciana ici tondũ nĩ ciũkaga gũkũ ciana iria ingĩ ndatigire rĩrĩa twathiaga therapy nacio ithiaga kũ tondũ mwĩ therapy mwathiaga ciana nyingĩ ciĩna cerebral palsy na ndacũthĩrĩrio na kũrĩa ndarĩ nĩ kwakoragwo na tũndĩkĩa tũingĩ mũno hau ngĩciria korwo daycare ĩno no ndĩmĩcenjie ndĩmĩtue ya ciana cia cerebral wow rĩu o hau ũguo ngĩambia kwandĩka maũndũ ma cerebral mũno na ngĩcoka ngĩthiĩ institution cia cerebral palsy kũrĩa twaikaraga koguo nĩ ngũcemania na ciana ingĩ na aciari angĩ na ngamoria atĩrĩrĩ inyuĩ mwatua gũthiĩ handũ mũtigaga ciana kũ matondũ mwana ũyũ nginya gũthiĩ nake nĩ ũrabatara extra commitment mwana ũyũ gũthiĩ okorwo no gũthiĩ nake nĩ ũkorwo na mũndũ ũngĩ kana na ngari kana kĩ tondũ rĩngĩ ona mĩaka yake nĩ hĩtũkire mũgongo nĩ aritũhire amwe nĩ manjĩraga ithuĩ nĩ kũhingĩra tũhingagĩra mũndũ agathiĩ kĩbarũa ũgeka atĩa ũgacoka ũkamũkora hau tondũ na kũrĩa wamũtiga no kũmũkora angĩ makauga no ndĩmũtwaraga daycare ya kawaida amũria kũu daycare nĩ mekũhotana nao kanjĩra aca kũmona tũkoraga nĩ makinyangĩrĩirio thĩ kana nĩ mahũrirwo nĩ twana tũtũ tũngĩ koguo ngĩmenya hena ithenya tondũ ona niĩ rĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ ndirĩ na gwa gũtiga koguo ngĩmenya this is a chance na ngĩambia gwĩka rĩu maũndũ ma cerebral palsy ngĩambĩrĩria support group ya aciari arĩa marĩ within my reach support group ĩyo nĩ yakorirwo handũ nĩ ndĩramĩ publicize nginya hĩndĩ nderaga andũ nĩ tũranidi diapers and thanks to the public tondũ ciana ici ikoragwo on diapers most of the time no igua nĩ ciana citarathiĩ citararia citareka atĩa koguo mũndũ ũrĩa ndarĩ na communication ona ndaraikara thĩ ona kĩoro egũikarĩra atĩa so diapers ngĩambia kwĩra andũ hei diapers na daycare ĩrĩa ngĩmĩtua in a way ĩkũ accommodate ciana iria nĩ ciana ici ingĩ ona rĩngĩ ona wamaigĩro kamatress hau thĩ makoragwo me sawa no rĩu aya angĩ nĩ ũrenda nginya kuma shield rĩngĩ tũ baby cot ũmaige thĩinĩ handũ atĩ ona mwana ũcio angĩtua kũgarũrũka ndangĩgwa yarĩ ona challenge tondũ nona ti andũ ingĩ ona mangĩenda kũwork nawe koguo ũkuoyo aciari acio na maroka on volunteership tondũ ndirĩ ndĩrakinya handũ ona ingĩandĩka mũndũ mũcara ũmenye mũndũ ũrĩa nĩ wamũrehe koguo nĩ kũma-circulate we okorwo nĩwe wiki ĩno wĩ gũkũ next week nĩ ũcio ũngĩ koguo na kĩrĩa ũkuona wiki ĩno it's just something small tondũ no ndukanĩtie na twana tũngĩ rĩu aya nĩ ndathire ũguo ngĩambĩrĩria nĩ ndambia kũmekithia nginya mazoezi marĩa ma from experience not professional from experience tondũ nona ona ni no ngĩthiangĩte ũguo ngakĩgĩa ka interest ga kũmenya ciana ici how to handle them na niĩ mwenyewe wakwa ũrĩa ndĩrakĩhandle that was in 2016 thereabout ngĩthiĩ ũguo ngĩregister organization a community based organization ndamĩtaga caregivers special caregivers space ngĩthianga nayo ũguo na my then husband onake arĩ included tondũ rĩrĩa ũrakĩregister you need people koguo mũndũ ũrĩa ũngĩtrustĩra wĩra ũcio nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe na rĩngĩ ona ũrĩa ũkũ understand na hĩndĩ ĩyo nĩ ndaigua wega tondũ nĩ ndĩramenya ti athuri aingĩ makoragwo into this so we continued no tukire ona tumathina twitũ ũguo twa here and there twa nyũmba twake maũndũ marĩa matagaga ndiendaga cira wa mũndũ ũtarĩ haha ndangĩtetera na mũndũ wanagũkenia rĩ no akũrakarie rĩu aragia ũru wake ya maneno sio mgeni mtani mũndũ anagũkenia no akũrakarie bado we menya ũguo ona ndũkanarie wega wake
Uhoro ucio tukungaga ukahituka tondu ni maundu maingi andu mageragira ihiko-ini. Very true. Na ungiona mundu umite ena reason gutire mwega utigagwo no gutire moru bado tigana nake twagethie uguo ni twagitiganire na mutheri na muthuri ndio turatigana mwana uri wako munini ari munini he was 8 months koguo ndiriona nditi oreri wiho itangiahotire any up to today njukiraga rimwe ngeuria how did I make it, how did we get here tondu mwana ucio thaa ici na miaka 8 I don't know how I made it Jesus. but somehow I made it. God was in the story or has been in the story. Ndagiuka ndacenjia hindio naguo twatigana unfortunately nake ni agithire akioya indo ciothe cia ndikia kiendia na gitigo ndire wira tondu riu nona ni ndauma kuu. Yes, it's my father's property no ni ndauma riu nona ndakimutigana indo ciothe. By the time I'm trying to negotiate na my dad onake no aramwira acokro mwana wakwa ndari guku uyo na weka atia akibari witware. Koguo in the middle of all that indo ciothe cigithie riu nda stagnate wambiriria riu ni kwambiriria nginya gwa kwambiriria nduri you are stagnant yani riu de stagnant ni ndakombora nyumba ndina ciana nini ndina muiritu wa wira but I didn't lose it tondu ndamenyaga if I lose it I'll lose everything. Na ciana ici ni wirorete iguru yes ngiambia tumawira twa gumetanita consultancy house to house mundu ona ni arajeta ni arenda ndimaririe even as a couple aria mena ciana icio age ni marenda ndimonie how to attend to a child therapy riu tondu ni ndamenyaga tu maundu tu to go survivor githio gakiheo ngiri ke uga survive until again gicoka back to the center maybe a year later gicoka back to the center na hindi no riu ndiracoka ni hindi no covid ya hit 2019 nigetha 2019 niguo ndacoka riu ndathama nginya kuria ndari ndacoka kuria tondu ona gutiari tenants ni ndameheretie tondu ndenda ku expand my project ri koguo ni ndacoka kuo nikuo ndaikara I'm able to concentrate ndageria da register ringi kuma special caregiver space to cerebral palsy space eu ndatwika more specific na ndagithio na mbere na kurora ciana icio therapy daycare na another project ndarehire itago mobility mashinani ya kumacariria kiria wheelchairs riu o hindi yo ni ndambiriirie kaundu kau ngeiga ka workshop ka wheelchair hindi no riu ni hindi ya covid technician uria twari nake akifutwo wira kuria arutaga na nie ngimwira atiriri maybe no nyambiririe such a thing kijira wina machine ya welding ni how much ngikioya karoni na ngiambia guthondekaga wheelchairs koguo mobility mashinani ni okire guteithia ciana nyingi muno cia cerebral palsy tondu riu ndathia house to house garora no utari na wheelchair I come and talk about your story andu makamagurira wheelchairs hata waheshimiwa nake koguo kaundu kau ni ndaiguirege full feeling na up to today that is one of the projects itagirekereria no wikaga bado ni impactful Sheshe ni hakuhe nawe.